When the saints go mad. Nĩ hĩndĩ ya mahoya ma o mwaka ma gĩbũrũri kũrĩa President Uhuru Kenyatta atĩtithĩtie atĩ no nginyagia kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC yeherio na njĩra ya kĩwatho. Lakini hii ya IEBC Mungu amemaliza, someni katiba na hakuna mambo mengine na itakuwa. That's the way it shall be. Mũng'ethanĩro ũrahĩtie thirikari nginyagia ũmũthĩ kwamũra amemba 5 arĩa mekũnyitana na 5 arĩa mamũrĩtwo nĩ mũng'ethanĩro kwarĩrĩria kweherio kwa kamĩtĩ ĩyo. God gave us a way forward when he helped us put a new constitution in place. God has done his part. It is now for us Kenyans to do our part. So it's as simple as that. It's as simple as that. It is for us as Kenyans to do our part. Let's not bring God into this story. God has more important things to do for us as a country than help us sort this. No. Hii alimaliza zamani in 2010. No mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩ ũmwe mwena wa Meru akauga atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere no ĩgũcokereria Jumatatũ kiumia tũrorete angĩkorwo mĩario ĩyo ndĩkwambĩkwo. There's still time because we still have tomorrow Saturday, still have Sunday. We don't want to take people to the streets. That is the last resort. And we hope that we are not going to be compelled to go that route. Ona ndũmĩrĩri ĩrĩa kodi ĩtũmĩte kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ ĩranĩire gũtabania mĩrũrũngano mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete. We would like to see Jubilee come to the negotiating table. We have already nominated 5 people. We expect them to nominate their 5 people. So we still are not talking about the next option, which is of course obvious. Atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo magĩtĩtithia atĩ nĩ kwarĩ na ũiguithanio na thirikari rĩrĩa atongoria acio macemanĩtie na President Kenyatta na mũnini wake William Ruto thingira-inĩ wa iregi kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ. Yesterday I had an engagement with some friends from Parliament, and they were telling me, you see, now that the other side have appointed Mudhama and Mishimboko, I think we should appoint Moses Kuria and Babayao. You know, if it wasn't a serious thing, it would be hilarious actually, because that would be how not to get it done completely, or it would be a contest in something else, you know, which you all know. Kodi nĩ ĩrĩga kũrũgamia mĩrũrũngano ĩyo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩerekerio kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.